Ũmũthĩ tũraririkana Maria Mũtheru, ngatha ya rũthario. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Agalatia 2 kamũhari ka 1 nginya ka 2 ka 7 nginya ga 14. Thutha wa mĩaka 14 nĩndambatire rĩngĩ Jerusalemu na Baranaba na tũgĩthiĩ na Tito. Ndathire tondũ Ngai nĩanguũrĩirie thiĩ kuo. Nĩtwacokanirie ndundu na atongoria oiki ngĩmatarĩria ndũmĩrĩri ya ũhoro ũrĩa mwega ĩrĩa hunjagĩria andũ a ndũrĩrĩ, tondũ ndiendaga wĩra ũrĩa ndarutĩte kana ũrĩa ndathiaga na mbere kũruta ũtuĩke wa tũhũ. O ene nĩmonire atĩ Ngai nĩahete wĩra wa kũhunjĩria andũ a ndũrĩrĩ ũhoro ũrĩa mwega, o ta ũrĩa ahete Petero wĩra wa kũhunjĩria Ayahudi ũhoro oro ũcio. Ngai ũrĩa watuire Petero mũtũmwo wa kũhunjĩria Ayahudi nowe wanduire mũtũmwo wa kũhunjĩria andũ a ndũrĩrĩ. Nao Jakubu, Petero na Johana arĩa mahanaga taarĩ o atongoria magĩkĩona o wega atĩ Ngai nĩahete wĩra ũcio wa bata, magĩtũgeithia twĩna Baranaba na moko. Matũgeithirie ũguo nĩguo matuonie atĩ twarutaga o wĩra ũmwe tũgwatanĩire. Nĩtwaiguithanĩirie atĩ niĩ na Baranaba tũrĩhunjagĩria andũ a ndũrĩrĩ, nao mahunjagĩrie Ayahudi. Ũndũ ũrĩa matwĩrire tũtikariganĩrwo no ũhoro wa andũ arĩa mena thĩna gatagatĩ-inĩ kao, na ũndũ ũcio nĩngoretwo ngĩũthingata na kĩo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Petero okire Anitiokia, nĩndamũkararirie mbere ya andũ, tondũ nĩonekire ahĩtĩtie. Ndamũkararirie nĩ tondũ nĩarĩanagĩra na ariũ na aarĩ a Ithe witũ a ndũrĩrĩ, andũ arĩa matũmĩtwo nĩ Jakubu matanakinya. No rĩrĩ, rĩrĩa andũ acio makinyire, eyeheririe harĩ andũ acio a ndũrĩrĩ, agĩtiga kũrĩanĩra na ndũrĩrĩ nĩ ũndũ nĩetigagĩra andũ arĩa moigaga atĩ no mũhaka andũ a ndũrĩrĩ mambe marue. Ayahudi arĩa angĩ othe nĩmambĩrĩirie gwĩka ta Petero nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, kinya o nake Baranaba akĩnyitanĩra nao ũhinga-inĩ wao. Rĩrĩa ndonire atĩ matiarĩ andũ arũngĩrĩru kũringana na ma ya ũhoro ũrĩa mwega, ngĩĩra Petero acio angĩ othe makĩiguaga atĩrĩ, "Wee-rĩ, wĩ Mũyahudi, no ũkoretwo ũgĩikara na mĩtugo ya andũ a ndũrĩrĩ. Ũngĩkĩhota atĩa kũhatĩrĩria andũ a ndũrĩrĩ maikare na mĩtugo ya Ayahudi?" Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Goocai Mwathani inyuĩ ndũrĩrĩ mũrĩ inyuothe, kũraha mũmũrahage inyuĩ andũ a iruka ciothe. Icokia. Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Tondũ ũtugi wake nĩ kũneneha ũtũnenehagĩra, naguo ũhoro wake nĩ wa ma tene na tene. Icokia. Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ othe ũhoro ũrĩa mwega. Rwĩmbo rwa Injiri. We Mwathani, nduta kũmenya watho waku, na ndĩũtũũragie ngoro-inĩ yakwa. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11 1 nginya 4. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Yesu aarĩ handũ akĩhoya. Rĩrĩa aarĩkirie kũhoya, mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, "Mwathani, tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana aarutire arutwo ake." Nake Yesu agĩkĩmeera atĩrĩ, "Rĩrĩa mũkũhoya, ugagai atĩrĩ, Awa, rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrotĩĩo, ũthamaki waku nĩũũke. Tũheage o mũthenya irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohagĩre mehia maitũ, nĩ ũndũ o na ithuĩ nĩtuohagĩra arĩa othe matũhĩtagĩria. Na ndũgatũtware magerio-inĩ." Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo aarĩ mũhuano mwega kũrĩ arutwo ake na akamonereria ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo mamatie na matũũrie ngwatanĩro na ndũgũ yao na Ngai. Ihoya rĩu twaigua arutire arutwo ake rĩta kĩonereria kĩa mũhoere mwega rĩratarĩria ũrĩa ngwatanĩro itũ na Ngai na ngwatanĩro itũ na aruna aitũ yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩhana. Ngai nĩwe Ithe witũ na nowe wiki mũtheru na wagĩrĩirwo nĩ kũgoocagwo hĩndĩ ciothe. Nĩwe ũtũhingagĩria mabataro maitũ kũringana na ũtana wake, agatũiguĩra tha na agatũgitĩra kũrĩ ũrĩa mũũru. Ngwatanĩro itũ na Ngai na ndũgũ itũ nake ũrĩa arĩ we Ithe witũ ĩgagĩkorwo ĩkĩonereria gĩkinyanĩru kĩa ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũikarania twĩ ariũ na aarĩ a Ithe ũmwe, na makĩria gũtũkia Ngai na njĩra ya wendo, kũrekanĩra na kũiguanĩra tha. Kwa ũguo no tũhoe twĩna wĩtĩkia atĩ Ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩatwendete na nĩatũrũmbũyagia ithuothe tondũ twĩ ciana cia wendo. Na nĩ ũndũ wa wega wake no tũhote kwenda na gũtungata aruna aitũ o ta ũrĩa Yesu atuonetie, agatũruta na agatũtaara. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, we ũrĩ igũrũ rĩa igũrũ na nĩũtũhete meciria ma gũkũmenya na ngoro cia gũkwenda. Tũrathime ithuĩ ciana ciaku na ũtũteithie gũikarania wega ta ciana cia Ithe ũmwe ciendaine. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.